uria wari gavana wa Kakamega kwa ihinda rĩa miaka 10 kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2022 Wycliffe Oparanya auma mugeni wa commission ya kuhurana na ungumania EACC kuria hungitwo hamwe na atumia eerĩ. They never told me the issues. They said they wanted to interview me and they were saying mostly it was on procurement. Yeah. Oparanya na atumia ake maikĩtio ngono thutha wa maabitha EACC kuhithũkĩra mĩciĩ yake itũũra-inĩ rĩa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi na itũũra-inĩ rĩa Mabole mwena wa Mumias kaunti-inĩ ya Kakamega na imwe kwa imwe marorio cikaro-inĩ nene cia commission ĩno. Oparanya ahũngĩtwo na thutha ũcio kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya ũrĩa ahũthĩrire mbeca iria ciagairwo kaunti ya Kakamega kwa ihinda rĩa miaka 10 ya ũtungata wake. Oparanya arekwĩrwo kwamũkĩra bilioni 1.3 mũgarũ wa watho. I have just been hearing that they have been interviewing some contractors. Yeah, but I have not had time to sit with those contractors. And since furthermore I have left the county, I'm not privy to any information about the county. I cannot access any document of the county because I'm no longer an employee of the county. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro commission ya EACC yugĩte nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũthuthuria ngukumi ĩno hamwe na gũcokanĩrĩria ũira na fairo ya Oparanya ĩgũkinyio kũrĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ thutha wa ũthuthuria kũinĩkĩrĩra. Oho commission ĩno yugĩte nĩ ĩgũthiĩ igoti-inĩ nĩguo mbeca cia mũingĩ icokio akorwo ũthuthuria nĩ ũkuonania atĩ nĩma Oparanya nĩ atabanirie ungumania ũyũ. I told them I was not in a position to answer any question until I'm briefed on issues that I'm supposed to comment on, so that I acquaint myself on the issues, because you know very well I left the county 1 year ago and I'm not privy to the documents that they have from the county, and also they wanted issues to do with 2013, 2014, which obviously I could not remember. Ona gũtuĩka commission ya EACC yũrĩtie ateti gũtiga kũingĩrĩra wĩra wayo na mũingĩ ũmahe ihinda rĩa gũthuthuria, ateti a ngwatanĩro na Azimio la Umoja nĩ mekinyirie nja wa wabici ya commission ĩyo makiuga Oparanya no kwagagio aragagio kĩũteti. You can see that I have been in the county for 10 years. No EACC came to my office even one day, and I have been away one year since I left governorship. Nobody came my way on any investigation. I was Minister for Planning. Nobody came to my office for any investigation. So I would wonder why, when I have retired, that someone is coming to ask me about 2013, 2014. Is that fair to me? Even if you lock as all of us, unless you go to Western and lock everybody up. But for as long as you're going to meet wananchi, you must be guaranteed that they will ask you questions about the promises you made and what the government has done on revival of Mumias Sugar, on revival of Nzoia Sugar, on the roads that you promised are going to be constructed. Oparanya ũrĩa nĩwe mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM aikĩtio ngono thikũ 4 tu mbere ya icera rĩa President Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri. President Ruto atanyĩtwo gũtabania icera rĩa thikũ 3 gĩtarũ-inĩ kĩu. Girifote Raino TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.